Mũtaratara wa woyani wa arĩa mareboka kũingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ ũrambĩrĩirie thaa 2 cia kĩroko kĩbaro-inĩ kĩa Nanyuki, mũingĩ na makĩria andũ ethĩ makĩyumĩria kwa ũingĩ kũgeria mũnyaka wao. Tumeendelea kuwachuja na sasa tuko kwa, mkiangalia nyuma yangu, tunaendelea na medicals ili tuweze kupata the right candidate to join KDF. Arĩa marekinyĩtie makĩgererio mĩtaratara ĩtiganĩte ta gũteng'era, kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ ona ithimi cia ũgima wa mwĩrĩ. Maobitha arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũyũ maugĩte mũbango ũyũ ũratabanirio o ta ũrĩa kũrabangĩtwo, o tiga anini arĩa marendete gũkungia wara wa gũka na marũa ma kũbenania mĩaka yao na itũmi ingĩ, na thutha wa kũmenyeka marabingĩrĩrio nja. We really appreciate the cooperation ambayo imekuwa both kwa wale observers ambao ni NIS na EACC pamoja na wananchi. Woyani ũyũ ũtabanĩtwo kũringana na ikundi na kũrĩ arĩa monete mũnyaka ũyũ maugĩte mũtaratara ũyũ ũtwarithĩtio na njĩra ya waragania. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio ũiyũkagie mĩeke ta ĩno rĩrĩa yoka matũũra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.